Thutha wa bunge ya Senate gũikia kura ya kũhagũra mũnini wa President Joyfrey Rĩgathĩ Gachagua ũtukũ wa ira, ihenya rĩa kũihũria gĩturwa gĩake rĩrambĩrĩirie orĩo Speaker Emerson Kingi agĩcabithia ngathĩti-inĩ ya thirikari itua rĩrĩ mathaa-inĩ ma thaa thita cia ũtukũ, na tondũ bunge ya bũrũri nĩ ĩracabithĩtie gĩikaro kĩa mwanya kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Honorable members, Speaker Moses Wetangula ambĩrĩirie thabarĩ ya gũteng'ũra Rĩgathĩ na kũhagĩra Professor Abraham Kindiki gĩtoero-inĩ kĩa mũnini wa President. I have received a message from His Excellency the President regarding the nomination of Professor Kindiki EGH to fill the vacancy which has occurred in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya following the impeachment of the previous office holder. Speaker Wetangula augĩte atĩ amũkĩrĩte ũira wa honge itiganĩte cia thirikari gũkindĩra ũrũngarũ wa Kindiki akĩamũrwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Honge ici nĩ hamwe na Commission ya Gĩthomo kĩa University, IEBC na ofici ya mwandĩkithia wa ciama cia ũteti. Ambunge makĩingĩra thabarĩ-inĩ ya gũkindĩra Kindiki morĩtie Speaker mehererie imwe cia nganja iria makoretwo nacio iria cingĩkĩra mũbango ũyũ mageca makĩria igoti-inĩ. On the removal of the Deputy President is 2/3. So is the approval or by vote of the Deputy President 2/3. Please guide the House on whether we are acting within the constitutional deadline. And is it in order for the nomination to happen today after receiving the notification from the President today? Even as we speak, this whole process is being challenged in court. We need not allow any gap because so far from the start to now we have not allowed any gap. Let us not be in a rush to allow a gap. Speaker ambĩte gũikĩria kwa ihinda inini na kamĩtĩ ya ũtongoria wa mbunge kũrĩa macirĩrĩire ũrĩa megũtereba mũbango ũyũ nĩguo ndũgakorwo na mageca ma watho. Consequently, the threshold for voting on the nomination of Professor Kindiki EGH is a majority of the members in this House present and voting as provided for in Article 122(1) of the Constitution. Thutha wa nganja cia ambunge kwaũrwo nĩ itua rĩa Speaker, ambunge marikĩte mũbango-inĩ wa gũikia kura ya gũkindĩra Kindiki. Ambunge othe 236 arĩa mekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ maikĩtie kura ya kũhĩtũkia Professor Kindiki ta mũnini wa President wa gatatũ rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 na wa kerĩ rungu rwa ũtongoria wa President William Ruto. The mood of the House is that there is no objection whatsoever as far as nomination of Professor Kindiki is concerned. Let me take this opportunity to congratulate the newly appointed Deputy President. Order Jalango. He has not been appointed, he has been nominated. I've just said on how things move very fast here, sir. Ona ihenya, Speaker wa bunge ya bũrũri nĩ acabithĩtie rĩtwa rĩa Kindiki ngathĩti-inĩ ya thirikari torĩa hĩtũkĩtio nĩ bunge gũikarĩra gĩturwa kĩa mũnini wa President. Igongona rĩa kũmwĩhĩtithia rĩrabangĩirwo mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens, ona gũtuĩka matua ma igoti mekĩrĩire nganja ũhotekeku wa igongona rĩrĩ gũthiĩ na mbere. Kwamũrwo gwa Kindiki kũgũtiga ũtheri gĩturwa kĩa Minister wa ũgitĩri. Gũkinyĩria rĩu gatagatĩ ka ma-president matano marĩa manathana gũkũ bũrũri-inĩ, Uhuru Kenyatta nowe ũtungatĩte na mũteithĩrĩria ũmwe tu ũtongoria-inĩ wake wothe. Akindĩrwo ta mũnini wa President, Minister wa ũgitĩri Professor Abraham Kindiki agakorwo na gathabarĩ kahũthũ ga kũingĩra ofici-inĩ yake njerũ tondũ no kuma akoima gũkũ akire mũkĩra ũyũ ũngĩ wa barabara ya Harambee Avenue nĩguo aingĩre nyũmba-inĩ ĩno ĩtagwo Harambee Annex. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.